Nĩ ngatho otogwo arĩkia gũtarĩria nĩ matũ mwena wa Kutus gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari makorwo magĩtarĩria atĩ rĩrĩa rĩmwe kwanagĩa mbara cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria a kĩũteti, rĩngĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere nĩ marũgamaga kana gũthiaga atĩa na mwananchi wa kawaida kana mũikari wa kaunti either ya Kirinyaga kana bũrũri mũgima akoragwo akĩhutĩka na njĩra ĩrĩkũ. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre rĩrĩa kwĩna mbara cia kĩũteti gatagatĩ ga atongoria nĩ affectaga ũthii wa na mbere na affectaga na njĩra hana atĩa? Nĩ affectaga njĩtagwo mũrĩmi na njĩtagwo mũrĩmi na njuge ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩ affect ũtongoria na njĩra nene kana thĩinĩ wa kaunti kana bũrũri na njĩra nene mũno rĩrĩa andũ matekũiguithania, andũ erĩ mararutithania wĩra kana atatũ, nĩ gũkorwo ũmwe rĩngĩ nĩ ambĩrĩria ngarari kana kuga ũndũ ũcio ũtĩgathiĩ na mbere. Rĩu rĩmwe rĩrĩa wanakora we ũkĩona wanakora nĩ tabarĩra ta ĩrĩkũ wanaona ĩrũgamĩte rĩrĩa atongoria magakũiguana? Rĩu tuge ta rĩngĩ for example ta rĩu akorwo nĩ barabara tici cia gũkũ bingo ciakoragwo kana nĩ gũkoragwo kwĩna thĩna barabara ya Mwea ĩtigakwe teno ya Kĩthirĩti nĩ yakoragwo na ciaca icio cia mũthemba ũcio, no nĩ ũndũ wa atongoria tu. Marĩtwa nĩ John Mũrĩmi kuma Kirinyaga. Nĩ nyonete hĩndĩ ĩrĩa mbara cia kĩũteti cioka ũthii wa na mbere nĩ waga gũkinyanĩra na maũndũ marĩa tũrenda tũkorwo ithuĩ ta andũ ma kawaida tũkinyanĩrio makaga gũkinyana kũringana na ũrĩa na wendi witũ, tondũ rĩngĩ ngavana nĩ mambĩrĩria kũrũa na MCA na maga kũnyitana wega ĩkorwo kuna rĩngĩ ta tuge ta barabara ta ĩrĩa ĩ mwena wa gwitũ ikaga gũkorwo ĩkĩrutĩrwo wĩra ũrĩa ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrutĩrwo. Reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake tũtarĩria twĩre kũringana nawe mbara cia kĩũteti nĩ ikoragwo ikĩhutia ũthii wa na mbere na ikoragwo ikĩhutia na njĩra hana atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Kĩragũ. Mboni mbara cia gĩsiasa nĩ ikoragwo kuo rĩrĩa kuna MCA maiganĩrĩra na gavana, na nĩ kũingĩ twanona ona gũkũ Kirinyaga twanakorwo na maũndũ macio, wakora gavana nĩ araingĩrĩrwo nĩ MCA maũndũ ta marĩa mahanĩka Meru. Wakora rĩu MCA maiganĩrĩra na gavana ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga, wakora kũrĩ mwena ũmwe ũrakũra wa arĩa maraiguana na gavana na kũrĩ mwena ũmwe ũragwa wa arĩa mataraiguana. Ona no go example ta na gũkũ Mwea, tondũ haha nĩho mũhaka-inĩ wa Mwea na Gĩcũgũ na Central. Nĩ gũkora Central kwĩna waki mwega wa barabara kũmathiagĩra carpet igũrũ, nĩ gũkora Gĩcũgũ MCA waku nĩ aitĩte maramu na maũndũ marĩa mangĩ, no kagũkũ ũgakora ũthii wa na mbere nĩ ũhanaga ta ũrakundera. Ndimenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere, ndimenyaga kana nĩ mĩgaĩre ya mbeca ĩrehaga thĩna, no maũndũ macio nĩ ma-affectaga, maka-affect nginya mathibitarĩ. Wakora kũrĩ thibitarĩ ũgũthiĩ mwena ũrĩa ũgakora ĩna ndawa na ĩrĩ na ũtungata, woka mwena ũyũ ũngĩ ũgakora gũtirĩ na ũtungata, ndawa iria ũrakora kũu no aspirin na Piriton. Ona niĩ nguga ũndũ ũcio nĩ affectaga ũiguano na nĩ affectaga nginya economy ya ward ĩyo. Thank you. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo andũ aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakorwo makĩruta mawoni mao matarĩria mauga atĩ nĩ ma rĩrĩa kwĩna mbara cia kĩũteti na maũndũ mamwe nĩ makoragwo makĩhutio ta ũthii wa na mbere, ũndũ ũrĩa marauga atĩ mangĩenda atongoria makorwo makĩrutithanagia wĩra hingo ciothe nĩgetha ũthii wa na mbere ũkorwo ũkĩoneka. Ngĩcokia mwena wa studio kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.